Thengio muno mwirori wa Gikuyu TV ni guthi na mbere na kunyitanira na ni tabarira-ini ya urigitani ni David tabarira jitagwo Wanjeri wa Kariuki anagathi na mbere na gukena mundu ni wonyitaniri waku gwira ceceni-ini nyingi no ugacagore na Gikuyu TV nigetha tukuthomithie na tukuhe utaramu munene kana mwingi wegemainie na mirimu ngurani na gakena muno ni gukorwo ati wi umwe kana andu eri ni manyitaniri na gakenaga muno hindi ya wathoma undu umwe ri ucio wathoma ri thi umenyithio ucio ungi nigetha atuthi na mbere na guteithania na nigetha turigite maundu maingi tungirigita mbere ya tuhonie na thini wa studio cia Gikuyu TV twina mutaramu Daniel Mwangi urathi na mbere na gutwira kana gutumenyithia horo wegemainie na allergy. Daniel, yes, tuthi na mbere na kwariria ndona ciuria ni nyingi muno turitio na hena kiuria kimwe haha ngwenda gukuria mbere ya thite guthoma ciuria cia andu aria mathite na mbere na gutwandikira hihi ri allergy ri no cause asthma. Thegi nyu ndwa muthikiririo cio mwiroreri ucio uroria kiuria sign iria cikoragwo cikirehe asthma na iria cikoragwo cikirehe allergy ciothe cikoragwo ni ikoragwo cigirete raini imwe tondu mundu ina asthma kiria kimurekera gitumaga korwo ina sign ciake cia asthma cirarehwo ni allergy wa mbere ena allergy ya heho ena allergy ya rukungu ena allergy ya ndogo ena allergy maundu mau mothe macokanĩrĩrio mahamwe ni ciothe iria cirehaga asthma koguo mundu gukorwo ena allergy ya mutu agwa tariki ya rukungu na ndogo na riera gukorwo ringi ni hehi ni agia na allergy ri maundu maria matumaga mundu arikirie gukorwo akimenyeke na asthma sign ni imwe ona treatment agenda treatment yothe irigera mwena umwe. Haya ndena mundu gwitwo Ndungu kuma manane kura rori atiriri hihi ri allergy no igwatanio? Allergy na gituko tugati contagious tikiro tungiuka hatugaithanie kana ringi tukondu ikarete hamwe tugwatanie ni tondu allergy ni kindu kirumana na immunity yakwa riu no ukiukire kindu tugikigwatania no tukigwatanie homa kana tugwatanie maundu ma muthemba tocio no allergy gikorwo yaku uthukagirwo ni nyama kana ugathukirwo ni matumbi tungiikarania ndingithukirwo niyo ni tondu iyo ira determine na immunity yakwa hihi ri ikarete atia riu kindu tungwe ni tugene ta mundu wina asthma igukiringana uria aragikorora na kuringana uria ringi amurage ikarania tondu gukora ringi mundu na asthma nyarakorora makiria muno tondu allergy uri ena kina allergy yo riu kira gigituma ringi mugwate no mugwatanyirie na kindu kigemaini na giko utheru wanyu kirithi tuge for example hara murage ikara ringi hakira rukungu ruingi makiria no ukonyo yanyu tondu science tunanyo ni science cia kuhana tonginyitwo ni allergy no kuringana na immunity yaku nire hotaga kurwa na thina uria kurikana urathi na mbere ugikaraga. Yes. Okay, ndona mundu ngigwitwo Nduci Gacia rauga emwena wa Wangige shopping mall arori atiriri hihi angiteithika atia thini tondu ni ari allergy ya rukungu muno angiteithika atia? Wina allergy ya rukungu ri kindu kia mbere wa gukorwo ukirora makiria ni uhoro wegemene no theru ni tondu allergy ya rukungu yenda handu hatheru ukora ukikorwo kuri ukoragwo ringi ni wikirite carpet ni kosi tofauti ni kuri carpet ukoraga ina mafurafuriki maingi teo ni ga rukungu muno wakwa ri iko ni mundu hihi uragitwarithia ngari he carpet cigagwo haha uguo mbere ya dashboard haha he gibara iyo no igucagia rukungu each and every time leo kwanza ni causes ya andu ingi muno aingi ni makigia allergy ya rukungu ri aingi meruta nyumba matanathie nja wakwa ringi kuri araika ta bedroom kuri arakoma itamba ringi irekirite ruthingo ni tabasha kugucia rukungu na gakorwo ndarakihota guciihura ihinda kwa ihinda carpet tagu gakorwo niragucia rukungu riu tu advisor mundu wa mbere akwakikisha utheru wake wa haria arakoma muno totuku hakorwo ni hatheru undu ucio ungi ni kwe agikorwo ni aria maikaraga na pets nyumba kwa kwe maikara na ringita tugui nyumba angi ni nyau nitura mundu ogo ni utuku ethe muikara na shukuri arakoma tondu nacio ni cikosi participate muno hari allergy kana hari thino ro gukorwo gitumbura mundu agikorwo hi allergy yake irarehwo ni kumana na rukungu ruria ringi rwija agikorwo muringi hararutira wira ringi ni handu ringi hakorwo rukungu ni ruingira muno ri nuni ni kuri njira nyingi cia gwithema ni mundu ni ehubagira tamani rukungu rwa rukungu ria arahuhia muno na on the other hand ahakikishe diet yake
ni kiria araria ni kira improve immunity na on the other hand to advise agado kuri njira nyingi muno cia kuhota ku regulate allergy yaku ni tondu tuge gikorwo irareho ni rukuguta ya madam ucio woria ri ndagakorwo kaingi muno ati kuga ni kwihingire gukihingira ati nigetha akihonie ni ari fatara gukiumagara ni tondu immunity ni ethiaga ikiadaptaga thina uria iramenya we ironete ri ingithina mbere ikiadaptaga kaundu kanini gotheru kana riki nyaga guko exposed hara hena rukungu ruingiri immunity ni guthie kirikavaga allergy yake o kahora ori arathia gikuraga kiria kigirenda kuria hihi kikehereirie muno na hanini muno no horo wa food allergy ni horo wigimainie na food poisoning hihi ri hagikinya ati mwiri wakwa umenye wina food poisoning food poisoning wa mbere ni hari ukoraga mwiri ni wa detect ati kiria waria gitiatona na mwiri no urie kindu kurikana na immunity yaku ri yuge ikindu iki waria tikiega na mwiri wa detect immediately ukwambagia gukuhe signs wa mbere kurio ni nda unyugutahika akini mukunie kuharwo ugiage na thiurura ukini gwithwa pio nginya gutweka discomfort ugiogagirira fever kana urugari ukaingiha pio murucio nginya kwena hewe guthigina fio mathina ta macio ri ni hindira immunity ya detect kindu kiria waria gitikinyanire ikiro ya kiria mwiru ku expectaga na no uri irio ringi na okay expect gitiri na thina no kure ni cia detect uguo no basically food poisoning yambaga ikarora utheru wa kirio kurite to no uri irio contaminated ni tuge murugire wacio na muigire wacio ndukurorete utheru da wagirire wake murire we waku mwenyewe ni tondu irio no irugo wega no we muri ukore ngidu nethamba moko kiria ni kinyu guthiete kahinda nyugo geithietie andu na kunjara na ringi ndunethamba moko ru wari ari bacteria cikira thiini wa mwiri ri igathiru ikamberu kurwa na mwiri immunity karwa na bacteria icio na no mundu ria mucuru tukiuga ni akiririo ni mwiri wake no wa detect food poisoning ati kiria reire gitiri na afya gitiri tikindu kiega thiini wa mwiri wake no kaingi ukirora utheru hakikisha utheru waku ni wagirire wakiri uriria na muikarire waku nginya hari uririra ni ugwithema na food poisoning yes leure kurigana ule wari uhoro wa food poisoning na food allergy goza sina symptoms kana dalili imwe hihi ukihota atia gukurana kindu ni food allergy na food poisoning food poisoning ikorwo ki happen once ni kindu ni undu kwa happen hitari mwene wari rucio ni wa guthukira no tuko na allergy no guo tondu allergy wari kindu tha ndeka igiri ni guigua nduri comfortable ni guigua ni withoire ni guigua ni rugari ni wingihire no allergy ni kindu ukumenya umuthi na wari aringi nyuka igwa ndo ucio food poisoning ihapenaga nyukura ni nducio ni wahanika rita rimwe riki he hinda rigana ona ni waria kindu andu bakuringana uria uri no uria waikaikara nducio ni waguthukira na food poisoning ni yoga ihinda ni kuya mathaa maigana na kuringana irio irathika no allergy yoga kuma ndagika igiri nginya kuma ndagika igiri kuma wambia kuria ndagika igiri kana ithatu igithira niguo iguaga undu ucio ni urakurituhira kuringana uria uraria no food poisoning ni yoyaga ihinda igakorwo ni yamba yathoma kindu kiria urire no hakinya ni digestion hari indo ithia igatuika ni ciambia kuganyo thiini wa mwiri no edetectaga giko kiria kiingirire bacteria ringi ciingirire kana kindu kiria urire na mwiri ni waregana nakio to nyukura at some given point mundu ina allergy ndangimenya riria kwina food poisoning ni tondu kindu kiria kiingi ni kimuthukagira riu ni ari ni kiamuthukira no mundu tari na allergy angeria irio contaminated kana akoni akinya position ya food poisoning ni ahota ku detect ni guigua mundu ni amenya ni gwetha ringi ni kunywa mahi maingi ni kumenya uria gucugurikira nda yake undu ucio ugathiuthirite kwa ndagika nini undu ucio ukamweherera koguo ni kuhota ku detect thina uria kwa ihinda na hote kumenya rukuma na hahari ngihota kwirigitagira atia from kumana na food poisoning yes ukirege kwa hihi kia mushonegera tugithome ndomeneri igere ithatu ri ni ugwati uri kuri ukoragwo we munene thini wa food poisoning ugwati ukoragwo we munene muno thini wa food poisoning ni riri hindi wale kindu kiria ri organs he kindu ikorwo thini wa mwiri tuga ni gukorwo na signals ko thini wa mwiri ati ungiria kindu ciiga ciaku cia mwiri ikoragwo igicommunicate ukigana kiria kingi to ni irabatarana riu kwina food poisoning ri wa mbere kindu kiria ko common wa mbere ku circulate signal ni brain
kana hakiri cia gwikambia gu communicate very fast ati kwina poisoning thini wa mwiri thina ucio ru kuoneka ru thini wa nda food poisoning irehaga thina thini wa colon ni tondu giko kira riria kiingirire no kiriuma na njiro ya riumiro ri agikorwo nda yaku ringi ina digestion yaku kana muthikire wa irio thini wa nda wina thina ri ukoraga hego kimwe kiriti gu particles gutiko thini wa mwiri iria kwa ihinda ni kuigua ni waikara ni ratuma gukunya kunyo thini wa nda tondu nducio ni uraguthumbura kwa ihinda kuko food poisoning ni koragwo ikiga mundu at least na then kinda wina food poisoning ginya muhurire wa thakame ni wongererekaga kuko ni uriga ngoro yaku at risk tondu hira thakame iratengerio ri ngoro no guo naguo irahuma ni uri raruta wira koguo ugakora ciega nyingi ni cikuo cikidetect no the major ones ni brain na ngoro cikoragwo cikiona thina tocio yes okay kakena muno Daniel Mwangi ni undu wa tafarire wa thino atutwara wega muno na ngaigwa ngenete muno na hande ona mundu gwitwo muraya wake gikumo the rajira kugeithie muno ndaithika muraya arajira ndi muwaine kogwa njira kugeithia muno thini wa tafarira na riu mwiroreri wa komere nigwiraga ningenagio muno hindira watutumira ndomereri nikugweta andu eri atatu ana ndona matwandikire ndona mundu witagwo Njoro okwa jahazi au mwena wa Kahawa West Daigani aratwirorera muno tafarira urigitani to salute Njoro Triza wa gwikuma rugaito na ni uratwirorera tugakena muno Mere Karani kuma mwena wa Kinombo na ni uratwirorera tukagwa tucoketie ngatho muno Gladys Hope kuma Kayore Mihango stage arauga arieroreire tafarira ya urigitani tugakena muno tondu ndumiriri ni nyingi muno goda mundu wito shosho watwa na arauga ekuria mwena akiganjo Nyeri na mundu ningi Nancy Njoroge arauga kuma murera igithoma ciothe cikirekia na nikio kaigwa ngenete muno ni undu wa andumiriri cicani na tukigacithie na mbere na gukana na ciuria murie tondu marigitari mutumarehaga ni undu wa nyiguru rianyu na mwatuma message icio ciana kana ciuria icio ni tuguthie na mbere na gucirera Daniel ndenda gukuhe ndagika igiri urore kamera ino ugeithie mwiroreri hihi ri no ende gukorwo agikuona kana undu ungikimuteithia hi no ukimugeithie ukimwire kuria umete na hihi ri agikenda gukuona agikuona atia. Thank you muno niwega ni undu wa kanya gaka na gukorwo ndi Gikuyu TV ndaka ni undu wa ihinda riu twakwo twireno tukiariria maundu mege mena ugima mwega wa mwiri murire mwega na muikarire na muthikiriria no nyende muno korwo riria wahota ni wamenya ati wina allergy kana wina thina wothe urakorwo gikuthumbura ni wega ugietha murigitani kana mutaramu ungihota gutariria hihi ungihota gwithema tena thina ucio undu ucio ungi ni guikaraga ukimenyaga murire waku ni tondu allergy ni kindu kihota guthie ugikontrola kwingana muturire waku uri uraikara uhote gwithema na mathina macio mothe na rukirikiria ni ati ngoragwo ndi mutaramu na mukorwo ngimenya gutariria mundu uhoriki mathina mothe maria marehanagwo na kimerera kana mamuikarire umuthi no korwo kihota guteithia no kihota gwithema na kwirigiriria ona kwigitira na ndacokia ngatho no hamwe na ukenda kwaraniria hamwe nani ringi wina kiuria kana hi wina undu ungenda ringi tuteithanie no unjaririe kuhituka namba yakwa ya thimu niyo 0711 54 58 23 0711 54 58 23 na ukikorwo hihi wicikireire kuhiririe Nairobi no utucerere nyumba itagwo Kimathi House gorofa ya kana ungiuka ni ukuhota gukorwo kianiria hamwe nanie na twethanie maundu maingi mege maine na ugima mwega wa mwiri. Thank you. Okay. Yes. Thank you Daniel. Gakena muno nindo wa uka studio tugetaga no oka nindo wa mwanya muno twigwa tutikite nikio na guka gutuhe ugi ucio wina guko gakira mwiroreri atiriri hihi angigiteithika undu mwe kana maundu meri mege maini no gima mwe wa mwiri twakena muno na tukiga Ngai wa muya kurathime ginya ugetha uboco-ini waku ri one miaramano. Thank you muno ni ndakena. Haya thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthina mbere na gutwarana na ithu tafarira ya urigitani amuthenya wa muthe tukorageririo horo wa allergy na food intolerance twahe kwihoka mwihoko wakwa munene ati ni watuika wa guthoma na kumenya undu umwe maundu meri mege mainie na ugima mwega wa mwiri na gacokia ngatho muno gwiraga ceceni-ini nyingi no ugacagura ya Gikuyu TV niguo ithii na mbere gukumenyithia kana gukuhe umenyo wigimainie na ugima mwega wa mwiri riu ni twakunja mwaro nginya hindi weki Ngai wa muoyo kurathime njitagwo Wanjeri wa Kainda.